Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũkenera thayũ na rĩera rĩega rĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya o mũthenya kumana na ngeithi cia tarĩki 9 mweri wa 3 mwaka ũyũ, Akenya nĩ monanĩtie wĩtĩkio wao na mwerekero ũrĩa bũrũri woete. Kenyans are pretty Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Africog, gĩcunjĩ kĩa 94 harĩ igana kĩa Akenya nĩ kĩranyita mbaru kũnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango kwa arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ngukumio. 2017 it changed for us. Maisha ilikuwa ngumu, so 27% then mentioned high cost of living, but corruption was still one of the top 5 issues. 2018 May, we were thinking of unemployment, high cost of living, corruption was the fourth top issue of concern for us. Come August, just 1 month later, we're still very unhappy about unemployment, but look at corruption just creeping back in. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũhithũrĩte gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa Kenya nĩ kĩrakenera ngeithi gatagatĩ ka President Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kĩa Kenya gĩtaiganĩire na ngeithi ici nĩ itũmi cia gũkorwo magĩciria ti ciama irĩ cia kwĩguna o ene na gũkorwo ciarongoreirio kũnina hinya mũng'ethanĩro. No na kũrĩ ũguo, Akenya nĩ marĩrĩte kuongereka gwa ciĩko cia ngukumio, wagi wa mawĩra, kwambatĩra kwa ikĩro cia mũtũrĩre, kũhaũka kwa ũgitĩri, ikĩro cia gĩthomo ũndũ ũmwe na ũnyihu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere arĩ imwe cia indo iria ithiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria. Nayo kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ndĩnatigĩrĩrwo, gĩcunjĩ kĩa 53 kĩa Akenya makĩendekithia kũbunjwo gwa kamĩtĩ ĩyo, gĩcunjĩ kĩa 51 gĩkĩnyita mbaru gũtiga wĩra kwa makamishna 3 mweri-inĩ wena mwaka ũyũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 45 gĩkĩonania kwaga kwĩhoka kamĩtĩ ĩno kũruta wĩra wayo. So as they return back to office, to take back their offices after missing in action for almost 3 months, they should know that majority of Kenyans supported their resignation. 51% didn't want them there. Were happy that they were gone. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 39.9 kĩa Kenya kĩrĩ na wĩtĩkio na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta ona thengia wa gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana gĩkĩonania kwaga kwĩhoka wabici ĩno. Kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio ĩgĩũka namba 2 na gĩcunjĩ kĩa 29.3 kĩa Kenya makĩonania wĩtĩkio na kamĩtĩ ĩyo kũruta wĩra wayo. Macio magĩthiaga na mbere, gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩ ahete kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania thikũ 7 kũrekereria riboti ya ũthuthuria ũrĩa yatabanagia ĩkĩmũkuruhania na ngukumio ya ciringi mirioni 798 ngukumio-inĩ ya mbere ya NYS. Marũa-inĩ make kũrĩ kamĩtĩ ĩno, mawakiri make maugĩte gũcerithĩrio kwa riboti kumana na ũthuthuria ũrĩa kamĩtĩ ĩno yatabanagia kũrũmĩrĩra ũira wa Josephine Kabura nĩ ũcũngĩrĩirie kĩgirĩko na mĩnyamaro mĩingĩ kũrĩ ũrĩa tũrũgamĩrĩire, na gũkĩrĩ ũguo tũroria kũrekerio kwa riboti ĩno thĩinĩ wa thikũ 7. Marũa maya magĩtũmwo thutha wa riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Ipsos Synovate kũgweta Waigũrũ arĩ mũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa Kenya arĩ mungumania makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.